thĩinĩ wa station ya Inooro TV. Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwaria maũndũ ma ũrĩa bũrũri wa South Africa ũkĩhana. Reke tũingĩre gũkũ bũrũri-inĩ na ngwenda tumio haha tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Twakinya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mathĩra. Mathĩra nĩ kũmwe gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge iria ithondekete, nĩ ithathatũ iria ithondekete kaunti ya Nyĩrĩ. Na rĩu ningĩ kũu mwena ũcio wa Mathĩra, metagwo Mathĩra ma Gĩthomo, nĩ kũrĩ wadi nyingĩ mũno. No wadi ĩrĩa ngwenda tũrore ĩtagwo Konyo. Konyo twĩna MCA wao tũmũĩ Kamiri wa St Mary, no marĩtwa make nĩ Julius Kamiri wa Ndaine. Ũcio nĩ MCA wa gũthurwo kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtwo Konyo. Konyo kwĩ matũra ta Kĩamabara, kwĩ matũra ta gũrĩa gwa Ciĩra, kwĩ matũra ta Kĩrĩmara, na nĩ kũrĩ rĩngĩ kwanja rĩacenjirio rĩtwa rĩgĩtiga gwĩtwo ũguo rĩtagwo Gakũyũ. Nĩ njĩra kũu nĩmekũmenya ndĩragweta kũhana atĩa. Karibuni sana andũ a Konyo na andũ a Mathĩra, nĩgetha tũkĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti kũrĩa matũra-inĩ, tondũ ndĩramwĩra ndĩrĩmwĩtagĩra MCA wa kwanyu oka haha tũkamũria ciũria, tondũ mĩaka ĩna kuma rĩrĩa athurwo no mũgakorwo either he ũndũ ekĩte kana mũmwĩkĩre scorecard yanyu mũtwĩre kana nĩ athiĩte wega kana ndathiĩte wega. Mũndũ gwĩtwo Kamiri kũhana atĩa? Thengiũ mũno. Njorogo wa Gĩthĩnji. Nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa Inooro TV kũnjĩta gũkũ. Nĩguo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Julius Kamiri wa Ndaine kana Kamiri wa St Mary ũrĩa njoĩkaine. Hĩndĩ ndendaga gũtuĩka father. Tũkumia Yesu Kristo. Tũkumia indo ciothe. Gũkĩnyitana kana? Gũkĩnyitana hanini, but I am a proud father of four. Ndĩ wa ciana 4. Na nyumĩte itũra rĩtagwo Konyward kũrĩa Mathĩra, itũra gũciarĩrwo handũ hetagwo Kĩamabara. Ngwĩciria matũra tiriswe nĩ ũthiangĩte nĩwe matũra macio, na nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa Inooro FM kũhetũkĩra ciamani witũ SK Macharia nĩ kũhe kanya gaka, na nyambe ũngĩnjĩtĩkĩria hanini njokeria aikari a Konyo ngatho, no ko ndaigua mwena witũ thitima ta ciamba kũrengwo hanini no toko nĩ igũcoka nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka ga kũmatungata. Nĩ njokagia ngatho nĩ ũhoro ũcio. Ũngĩririkanaga kũrĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo JB, nĩ gĩtugĩ gĩakwa by the way, agent wakwa kuma Mũcohi, ũtuĩkĩte kũhurũka na ira tũrathĩkire mwanake ũngĩ wĩtagwo Gakuha harĩa Gaturĩrĩ, nake tũkũmahoera marĩere JB na Gakuha, mwathani aromahurũkia kwega. Nĩ andũ njũĩ mũno na poleni sana family. Thengiũ mũno kũrĩa no huho na thũmbĩ, ona ndigire gũkiura Mathĩra nĩ kũndũ gũkoragwo gwĩ kũrathime mũno na mbura, mwathani nĩ atũmenyereire wega mũno. Ta rĩu ona mbembe nĩ ngũrũ, na matũra marĩa marigicĩirie Mathĩra ona ta Kĩrĩnyaga Wodi tũrigainie mwena wa Sagana na kũu Wodi tũrigainie mbembe tari nginya nĩ nyũmũ nĩ ngethe. Koguo Ngai nĩ atũhete rĩera rĩega na nĩ tũracokia ngatho, tondũ nĩ kũndũ Ngai atũhete mbura njega biũ na andũ marĩ thayũ, gũtirĩ na ũru. Nĩ njũĩ of course kuma Konyo mũhakanĩte mwena ũngĩ na Karatina Wodi, ũrĩa ũngĩ nĩ iria-inĩ. Nĩ iria-inĩ wĩ Kangoco rĩ, by the way ũngĩtinia barabara ya Lamia Karatina rĩ, mwena ũyũ wa Kangoco rĩ, ũngiuma Kangoco onako harĩ pati ya Kangoco iria-inĩ, ũthiĩ ũhĩtũke Karatina ũkinye Marũa, mwena wa left nĩ Wodi 2, mostly nĩ Wodi 2, na nĩyo Wodi ya Konyo. Ũrũgamĩte Kangoco nĩ ũkuona Konyo, kana ũthiĩre njĩra ya Mũkũrũ-inĩ ĩyo nĩ Konyo, kũrigania rĩu na Mũkũrũ-inĩ rũĩ rwa Thagana na Kĩrĩnyaga Karogoto ũthiĩrĩire nĩyo mũhaka-inĩ wakwa na kĩrĩ Mũkũyũ. Rĩu ũtinĩtie bara ĩyo rĩ, ũcoke ũhũre ũkinye Gatikirĩ harĩa rũĩ-inĩ rĩ, rĩu tũhakanĩtie Mathĩra na Mũkũrũ-inĩ, na mwena ũngĩ wa kĩanda ngahaka na Kĩrĩnyaga mwena ĩtagwo Ceceni. Alafu ũngĩtinia bara ĩyo ũthiĩ nginya Marũa, rĩu icio nĩ Wodi 2. Ũgĩgakinya Marũa rĩ, nĩrĩo ũgũkorwo ũhutĩtie Wodi ya kĩrĩ Mũkũyũ. No mwena ũyũ ũngĩ wa Mathĩra kwĩna iria-inĩ gwa Kabatha MCA, na kwĩna Rũgũrũ gwa Karanja Elda, na kwĩna Karatina ya Knight, na kwĩna Magutu ya Mheshimiwa Kabĩngũ. Rĩu ĩyo nĩyo Mathĩra tũkoragwo twĩ Wodi 6. Na nĩ wakĩona Mathĩra ĩkĩrĩ wa Mũnyoro kwa Rigathi. Tareke njũria atĩrĩrĩ, wa Mũnyoro nĩ kĩrĩ Mũkũyũ kana nĩ Rũgũrũ? Wa Mũnyoro nĩ Rũgũrũ, no kũrĩa rĩu kũu nĩ kwaciarĩirwo, no Rigathi nĩ arĩ mũgũnda wake wa kũgũra Wodi yakwa. Koguo kũngĩrwo
MCA wake arugame ni nogamaga mwena Karanja twina Karanja Karanja Elda akana kundi gikuyu no hena Nyeri ndingiriga Nyeri ri ni mutumite menye Nyeri ni mutumire no arikana na ni mwadwarire ginya gya Kaife mwituma menye ginya gya Kaife yo ni wadire ko ni Magutu riu ni Magutu Kabego na tugigutwara ginya Hiriga ona no kite mathiko maririani ndaririkana ha riu tareke njokerere tareke tucokere kuria kundu gwitagwo Konyo na no nyambe kuigwa woni wakwa atiriri we MC wari tele mbere wa guthurwo ndi wari mbere miaka ino uikarite nari none ta devolution iraruta wira tuge ingikirerwo mbeca wega no irute makiria gukira ogwe rarutwo tondu thirikari nene yageire gukorwo department ya thirikari nene magire gukorwo mena kindu gwitagwo on policy makers magire gukorwo makirora mawatho no devolution nyamu iria indo itwaritwo gwa county ciagire gukorwo ihetwo mbeca wega biũ ũrĩa kũrĩ ta rĩu ũgima wa mwĩrĩ ũngĩrora budget ya thirikari nene nĩ ikoragwo na mbeca nyingĩ mũno na thirikari ĩroraga Olifalos peke yake level 6 ona niguo tweyũragia kana nĩ twagĩkire mahĩtia nĩ kũdevolve ũgima wa mwĩrĩ gwĩci ũgima wa mwĩrĩ kũringana mawoni ma andũ aingĩ ũngĩatigirwo harĩ thirikari nene ta ũrĩa security itigĩtwo na education itigĩtwo no tondũ rĩu nĩ ya devolverwo gwĩci akĩrĩa twagĩrĩire mũno nĩ kũhe functions iria devolved mbeca ta ũrĩmi na nĩguo ũtua mũgongo twagĩrĩire kũhe ũrĩmi mbeca njega na ũgima wa mwĩrĩ mbeca njega biũ tukĩrora education na tucoke rĩu education tuhe policy to na natharĩ citũ mbeca cia kũigana nĩ ta tũngiuga nĩ tũrutĩte wĩra 50-50 kũrĩ mũno governor arĩa metĩkĩrĩte atĩ devolution yagĩrĩire kuma harĩa county ikinye ward ĩrĩa unit ĩrĩa nini devolution niho yagĩrĩire gũkorwo ikinyĩte koguo governors arĩa mamenyete hitho teo ta Mutahi wa Kahiga ward ciao nĩ ikorete mũno tondũ ndingĩringithania ward ya Konyo andũ ona nĩ moĩ ndoka kuma Konyo ndoka nyumire gwitũ thaa kenda no ndahĩtũkĩra njĩra ya Karĩma gwĩtagwo Karĩti ward nĩ ĩkĩrĩnyaga niĩ Konyo twĩkĩrĩte matawa makĩria 100 standalone right ici twĩkataga Mulika biashara Mulika mwizi njĩkĩrĩte 100 ngakinya gwĩkĩra nginya kũndũ ta Ceceni mũhaka-inĩ tondu andũ acio rĩ nĩ marangaĩra mũno na ti gwakwa nĩ Kĩrĩnyaga no mona ũrĩa Konyo ĩkũrĩte rĩ makangaĩra mũno governors arĩa mũno mamenyete atĩ MCA nĩ agĩrĩire kũrehe mabataro ma andũ ao tondu ta rĩu governor Mutahi Kahiga nĩ etĩkĩragia MCA arehe mabataro ma andũ ake tuwe gũgũtũmĩra mbeca to watho ndũgĩtĩkĩrĩtie we tuwe implementer waziri yake nake nĩo magĩrĩire gwĩka wega wĩra no nĩekaga wega nĩ gwĩtĩkĩra MCA arehe karatathi-inĩ mabatara mao o tukĩoyaga mawoni ma mũingĩ tondũ ta ithuĩ twĩkagĩra Karatina Hall Town Hall na Wambugu Farm nĩ tũthiaga na tũkauga nĩ tũratwara public participation na andũ aitũ magoka ona ni ngathiĩ ngama represent nĩgetha governor agĩkĩra maũndũ macio mũtaratara-inĩ wa mũkata rĩu budget ĩno ĩrarĩ kuoya Nyeri ya 8.6 billion tayari hau nĩ harĩ milioni 15 minimum o ward nĩ agĩrĩire gũkorwo na milioni 15 na ciĩho tarũe cia Konyo rĩ urenda gwĩka atĩa nacio kana andũ mwaria na andũ akonyo urenda mekĩrwo atĩa rĩu tarĩ okay nini kũringithania na ũrĩa wadi yakwĩrania na wĩra ũrĩa ũrĩho tarĩ gwitũ ndĩna kĩndũ gĩtagwo last phase ya maĩ gwĩcia nĩ njĩkĩrĩte maĩ matũra-inĩ hakuhĩ mothe no mĩico-inĩ nĩ ndigĩtie kũrĩ kũndũ ndigĩtie ũngĩigua tariu nĩ ngũhũragĩrwo nĩ andũ a matira-inĩ andũ a Keni harĩa Kĩrigũ makanjĩra kamĩ tũtirĩ maĩ Gathũgwatis nĩ twĩkĩrĩte tũgatigia Kanyamũrage ũkona Kĩbu ũkona gwĩ kũndũ tũtatigĩtie thutha he andũ tũtigĩtie ũkona andũ acio nĩ Kĩangĩma ũkaigua andũ acio nĩ marakwĩra Kamĩri nĩkĩ ithuĩ tatũreheire ma koguo no nyende gũtwarithia last phase tarĩu niĩ nĩ njĩrĩte governor nĩ ndĩrenda mĩberethi ya milioni ta 2 harĩ milioni icio 15 gacoka nĩ nyambĩrĩirie kamũbango getagwo smart city tarĩu kĩa mabara shopping center andũ arĩa moĩ kĩa mabara nĩ njĩkĩrĩte tairo ta ici irekĩrwo Mũrang'a mita 100 rĩa kĩndũ ũkona kuma mũico nginya mũico town center nĩ yathera na ongĩgeragia kuona kana nĩ ngona dustbin tongĩtwĩkĩrĩte ndima-inĩ koguo apa ndambĩrĩria neyo ya kĩa mabara mwaka ũyũ na nĩ njagĩrĩire gũthiĩ harĩ ingĩ tondũ tarĩu niĩ at least
gwakwa gutire nathari one mwitari no fitete nathari cito ciothe cia county nyingi ciena tairo dirishani ni ndacenjetie irahingukana mwena nja na mirango ngiriro ngaruta ni ndu wa security na standard cia ministry ya githomo kugo nathari cito ciothe cia konyo apart from kiamafara irako ni ruhonge rungi rwitagwo Mpesa Foundation twahoete proposal na ni maratwakira koguo nie ni njoketie devolution no work angikorwo ni konyo mai ndi hakuye kurikia ECD ciothe nathari ni cia county ndi hakuye kurikia tariu ruhonge rwa githomo nathari na polytechnic ciatwarirwo kwa devolution tariu nie ndi na pole igiri gacuku na ira license ni kindu twitaga TVETA iyo ni eroraga maundu ma pole na igekwa accreditation ni ruhonge twitaga NITA kogo tagacuku na Karatina Polytechnic ikoragwo ri ya konyo tondu konyo yambiriirio haria Karatina Stadium na ningi ni nyambiriirie ngidimaine nie mwenye initiative yakwa ona itwakite irathi ciganona o mwaka ona riu mwaka ni ndirame budget ni ndirete governor abejekere milioni 2 budget ni yo turaingirire koguo devolution yagirire gukorwo igika maundu tanie wodi yakwa riu ni ngorogete turi makenda tari ungithie kundu gwitagwo Njororo Makageti ni mita igana ria kindu ona kundu gwitagwo Gathugu kia miu oru hara hena karimari tondu moita muthanga na mahiga moita mara muno no makomwe riu to ni njui mathina ma andu akwa ri makanjira Kamiri Gathugu ri Githuthi ni tuthirifaga muno waita mara mwaka ri mbura yaura ri mothe magakuo riu koguo ngithie kundu ta ihiga gaciara kungi gwitagwo kwa Ngure Kahute-ini kungi gwitagwo Ngarari Kahute-ini Njororoma gaturire munanda-ini ni ngorogete turima tuingi muno turima takenda ni urona ni kundu kwagiriire muno ngari tirakwama ona tareke nguri kiuria wanjira ukoragwo wi kamiti-ini ya ugima wa mwiri kamwe kamiti ya mai na kamiti ya legal affairs nitwabirie na ya health rim na ni ndona we ni uri background ya health na mukene na dagitari wari woka kuria Citizen ndona ni muramenyana health murame kufangira atia kana kureka konyo health irathie nigetha nguri ciria andu marandumira riu ciako good andu akonyo kiria mambire kugia na munyakani ati ugima wa mwiri niguo uhetwo county na tondu ngoretwo thomeire apart from guthomera no amenya toko ndindikarugano kanene nie ni ndarutete thibitari guthambia miaka hakuhi 8 guthambia wathambagia haya ndigaga wenda gitari mbere yo ndaruta wira mwega makinjitikiria njoke KMTC to ndari na B form 4 ko ngicoka KMTC Portrees kuria andu a Portrees KMTC no maririkane ona ni majagurite the student leader kindu gitagwo SRC ko SRC ti salary remuneration sasa ko ni student representative council ndari mutongoria na mbere yo ndagithomeire Kenyatta Mahiga kuria ndathuretwo ni arutwo bado gutongoria na St Mary ndathambia support staff ndathambagia rimwe ngero thie kantini ni kwendia na hoteli yako ni ndacokire ngicoka cukuru makinjitikiria ndathoma nursing miaka 4 2013 nginya 2017 magitikira njoke ngiandikwo ndi nurse kuria manyitire nginya makinenehia mbere ya gucoka guthie tumutumo thibitari kuria ndirari in charge wa male medical na surgical wards koguo maundu ma thibitari ni njwimo kwanja wambiririe ru haria lowest na begero ni rugano rwega muno ta beumiririe mwanake munini uraiga atiriri ndari na thie cia guthoma ndari haria thi no ndarikitie form 4 nie no nyumbiririe mundu tondu ni mwe kuri micii ego na ndiri nyama ngi nyama na ndiri ego you right nie ni ndekorire muciari wakwa ni mundu endete githomo muno na aciari atene ni masteragora mundu muciari wake wendete githomo no kwari ngo na gutire nyama koguo nie ni ndahituka twina aria turumaniriire nao tondu nie ni ndekire form 4 na ngigia B no ngikara miaka 13 itanacoka guthie kundu ko ni ndandikitwo factory kuria mirabaine andu akia mabara ni mekumenya ndandikitwo ni manager witagwo Kiromo koguo na ndandikitwo Shamba Boy kundu gwetagwo wa Gicina na ndacokete route ya namba 15 gukora Lang'ata na 34 ngandikwo Makaga miaka 3 koguo ni ari miaka 10 na kindu nie ndari na B yakwa mucie tondu ndingiahotire guthie handu no we mwanake munini unginyitirira
na wĩyũmie na ũtuĩke principled niĩ ndirĩ ndacama njohi kana thigara ona gũcama ona andũ nĩmoĩ nginya ya mwana nĩ hakoragwo na ngucanio mũno athuri makĩnjĩra no mũhaka njame no ũngĩũmia kũrĩa ũraruta wĩra ndũkonanie matharaũ rĩ andũ acio nao macokaga kũnyita mũthuri ũrĩa ndarutagĩra wĩra Makanga nyitĩire ngari yake rĩ na thibitarĩ ĩrĩa ndarutagĩra wĩra gũthambia rĩ St. Mary rĩ imagine no manyitĩrĩire ngĩthiĩ cukuru. Wow. Haya, thank you. Koguo rĩ ũhoro wa health ni ũraki understand mũraheire health kĩ tũraheire harĩ bilioni 8.6 gĩcunjĩ nĩ ĩrakuire the huge chunk mbeca iria nyingĩ irathire more than 1/3 tondũ nĩ 3.0 niyo irakuire mbeca iria nyingĩ 3.0 billion then yakwe 40% ya budget ndiraiguirwo na mukio he county cia central ireka wega na governor Mutahi wa Kahiga ni arekire wega na MCS anyire de committee ino ya ogima mwiri Nyambe njokie ngatho tondu tariu devolution ri tariu ni tuigite hau ni tuigite milioni 56 cia Karatina wa thivitari level 4 ya Karatina no amenya Nyeri tuli na itanda cia ICU itakinyite 10 okuria PGH riu ni turakiambiriria ingĩ 10 Karatina nicio gwicirio na itanda ni kureho irareho tondu building ni thiru na twike Leno unit kou Karatina thivitari niyo kana njokeria MC ni level 4 no turende korwo level 5 na ngekirwo CT scan ikirwo MRI bica icio tutigaye guthie kunene otoria turekerire PGH neguthiega alafu kuria Nyeri mbeca-inĩ icio ni turaka thivitari ngi outpatient njeru mukorwo-ini na ni turaka teto ta sub county ndirari thivitari one mwe ya level 4 ni turaka hare wa Magana ni nyambiririe ona hau ni tumete milioni 100 mukorwo-ini tumiongerire milioni 40 na ni turambiririe ngi Kiawara tondu nayo Keni kule Kenist na Keni West Kiawara ndamenya hade kwa itũngũrũ kũrĩa kwa itũngũrũ Kiawara andũ acio matire thivitari riu ni hoto kwa tariu kuria Keni ĩrĩa ngere mena na Lumoro level 4 irathi wega muno na mwena ũyũ ngere naguo Kiawara matire thivitari koguo ni tuonire twina committee na governor agitikira na department twakire andũ a Kiawara thivitari koguo general ri ari 3.0 billion aruti a Nyeri a wira the vice chairman wa committee ya rigo no makwire no mandike message ha makwire gutiri andu akenu thirikari ino ya Mutahi wa Kahiga ta andu a Nyeri aruti a wira to convertete andu haku othe permanent na governor ange maregete makaugaga makonvertwo anga nime magoma aga ni mekugia hinya aga mundu akorwo ari contract no governor Mutahi wa Kahiga tondu ari unionist na andu ta ithuĩ twanathurwo ni andu ni tuonire ni wega wikire moral muruti wa wira tajira wita an expert wa maundu megiĩ ũhoro ũgima wa mwĩrĩ tondu naigua ũkũrĩire kuma 0 ũkambatĩra ngathĩ nginya ũgatuĩka mũnene wa NAS kana ũkarũgamĩrĩra department ri you understand it tajira ni thĩna ũrĩkũ korwo ni mathĩna marĩkũ magiaga aruti a wĩra a thirikari ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ aruti a wĩra a thirikari ni marĩ tũmathĩna tũingĩ tondu wa mbere ni demoralization wakora mundu uria ukwandikite ri ndarakurirecognize ati wewe muruti wa wira toguo twauga au convert twitene ndagitari ona ni gutuma matumago director ona nurses riu nginya medical officers niyo twitaga ndagitari mena thina muno nginya magigatumwo thivitari aruti a wira a USC ni uraigua niyo marenda kugoma no kondiraigua ni megwikirwo mutaratara-ini na governor Mutahi wa Kahiga ni aratwacuire ati a Nyeri ne becha cieho mathie matuike permanent ukona mundu ucio ri ndari ashua dialo ya rucio tondu mundu andikitwo permanent ri ni akoragwo na rucio ati ona watiga wira ri ni ukarihuka pension wakeri workforce gutire na aruti a wira aiganu thivitari citu tariu thivitari ukona andu ta nurses ni marathie nja bũrũri ni undu wa green pastures na kuja bũrũri no wakora nayo county ni la struggle na mbeca tariu uguo ndirakwira last year tura convertire andu 1,000 akuhe 2 tu permanent aria maroetwo thutha ri na ni tu hope governor ni atwacuite ni aguconvert agire tamu ino etanathira ri turahuthire 250 million 250 million ti mbeca nini ukiringithania ni ruhonge rura struggle na budget riu muruti wa wira ukora ta nurse ari wiki wodi tha 8
kana kiroko na hari na wodi ni jihuru wodi citu ni ikoragwo ire jihuru muno na ni tani ndireciria ona ni njigite milioni 3 hau twambiririe level 4 thibitari itu Mathira East sayo disentari no imwe tu itagwo kia mabara iyo ni miui niyo ndirenda ituike level 4 onako ni ngeretie guthondeka level 2 citu dispensary ta Kaledodo gathondeka labu na gathondeka ria turigaga store na gatina kureta gakoyo iri ni mwacenjia ritwa turacenjia ritwa gakoyo toke gakoyo gathondeka labu nigetha thibitari icio ri na ndimaine ngarikia matandeti nigetha ngiaka kia mabarere fo tuone gwa gukoma koguo muruti wa wira haria ri ni muhinyiririe tondu ni mushara kana ni mawira ni wira kuingiha na bado ungikoro mushara tuge generally wa county ri tutingiuga nasi ni ari hagoru muno tondu nasi with the basic gross iyo the ringi ni 40 guthie 8 gwa county nimo terms ni better gukira private na tuhoyaga private citu itige kuriha nurses aito na madagitari beca cia igoto andu acio ni manoga tonda na ruta starting salary ya nurse ru regirie ite hau uguo 70 kido kuringana na gikiro gya kwitha ni diploma tondu muno certificate ni citairathira na ungikorwo wi angimetagwo nursing officer ni wa degree na kuri twetaga enrolled ni a diploma na kuri tweta registered nursing kuringana na level yaku iri othie no iria nini muno mundu angereho ni 70 70 kido 80 kugo ni mushara mwega no wira niguo muingi rumba kanega ni ndu wa wira kuingiha makare na no mushara muno ta kuria kuingiha facility tariu ni tuli na thina omwe mitambo ni rakwama muno ino yasha ni rakwama ugakora atiriri tariu ira kurari na thina thibitari wa Karati na mitambo ekwamite na no amenya ni digital gutire undu ngeka mitambo yakwa makugo no twende onako ni turona rimwe muthori ni augaga mugara muwe na haki umpe tuge mitambo eno no ikorwo iri miega na njirenge no igeragerie speed yayo ikorwo iri iguru kana na gukorwo atiriri ingikwama mundu angika ati to mundu ekirwa rira haria casualty na ndethondekwa ati tondu mitambo ni ithukire tariu ni ndi muiretu urachokire umete kia mabara ndugitagwo kwa ngure na ndiramaka muno ati ndana thondekwo tondu line aranjiraga line namba igana ria kindu arona namba 28 niyo ni dagitari ari namba 28 agakinyo igana ona mathaa ni mathira kwa mitambo yo Nyeri uria twikite Nyeri mitambo mwena ungi ni tuteithite tondu tariu ni undu wa dagitari aria mangiko magicererwo gwitu chief officer ari haria Nyeri wetagwo Adan ndingimwira line ndirathie Karati na ndahurirwo ni mundu with a click of button ahinya thimu imwonagia CCTV imutwaraga hau ndamwira line-ini akona kweli andu aya ri me line-ini na akamonita akona line ndirathie koguo ekoya thimu yake ahurire in charge Karati na gwitu Nyeri ungi dagitari aingira andu othe riu mathondekagwo na kuihuria tablets-ini Dairio kuingira wandika ritwa ria mbere ni gukuonania nasi aingirie ndeka cigana koko ndingi complain the MCA ni ngurehero list gwitu ni daici na chief officer wa kana CC agenda kumenya ni namba igana dispensary ta dimaine ithondekete nasi witagwo Caroline kana kia mabara in charge wetagwo Agnes onete andu igana kana Agnes wa Kaledodo kana mwanake twendete wa Katina onete andu igana ekuhinya thimu one mundu wa mbere onirwo tha igiri kana tha ithatu koguo mitambo yo yoritagwo tabibu ni tuteithitie ati nginya muruti wa wira ndangitira wira he kindu ndirathomagia ku mundu gwitwo Kameri you are in touch with your mwananchi ni ukoretwo kwini mwananchi leo nyambe kugeithia ni mwalimu Jagon anjira mwe mashabiki mainoro kumatanya wa Kagira ni murata akona onoko ni retired ona no ndanaigwa mukimwiragirie kaundu kangie gwiko ku ni mwana munini kwanza ni kwenda mwikare thina nake munira mundu atuika mute tondu andu ko ni maramwira atiriri mutire mwalimu Jagon atige gwikara mucie oke tumuhe gite kia MCA ndagetigire ona ni no o uguo ya muthondekire no go inoro ikuritie iheo cia andu to na ni njui ona ungirwo ni akinyite miaka 60 ndungitikia he is retired but not tired koguo ri no ndimwire agerie na ndageitheka muno kiuria kingi
kwanyu kwina njohi muno ni kuranyua njohi niguo nderwo ati kuria kwanyu ri irabu irahingurwo mathaa maria andu mekwenda na njohi ni iranyuo muno na we wanjira kwanja ndimenyuaga na ndari kwanja mawatho maya manyiri ma county irahitukagia marigo Alcoholic Control Act 2024 ndari vice chairman wa maundu macio ngwisi anyiri magicagurite andu aria matanyuaga na abunge 42 ni metikirire anyiri kuhitukia watho ucio watho ucio tigani ndu wonekaga ta hinyiriria andu airabu magitikira mage kuuna ri watho ucio no uteithie nginya tondu waigaga atia watho ucio ugaga atiriri kirabu gitikana hingurwo guku icagi-ini twaugaga ni twaciaga ma section zone C icagi-ini gutiagiriire gukorwo na bar restaurant ni itikiritio kuhingura ringi kuma thaa 5 no oni bar yagire kuhingurwo thaa 10 koguo ni twarutire bar and restaurant tiganeiria icagi-ini tiganeiria nene ndui kuri hotels ina accommodation room nyingi mukawa ta FK tondu uri zone C ndungiohinga tondu namo ni maigite standard ciao no ni twa classified hotels na on bus tukauga atiriri wenderia mwanake njohi ni kitha 3 iretiathie kibarua auma thaa 10 umwenderie njohi rio kwoguo na ni tweheririe njohi residential area andu acio ringi no mone ta twamahinyiriirie no riri wakiiga ba kaharathi-ini wakiiga ba handu hetagwo karima-ini ri ithe ndukuona kuu ni micii andu hatina riu ri he committee twacenjirie cietagwo county Alcohol committees na ingi cietagwo cia sub county andu acio ndingimuhoya matumire makiana license tondu TMC ohenaga license ni committee icio ri na twamacenjirie tugiciria ni meguteithia andu aitu leke ma control wendia wa njohi nigetha mundu wothe urendia muthenya makamuima license nigetha agatuika ni ara follow mawatho tutingenda kuhinyiriria tondu ni ta biashara iria ingi no twiregulate ithu wenyewe tariwa kwari mweri amwe niega muno ona amwe no ndimatetere ndingirugama ha njuge ng'ania ni mundu mwega ona athiaga gwake muci akaruta wira thaa 10 agoka akenderia andu tondu ndari vice chairman wa kaundu kau ngwiciria ni kaundu nao andu aitu aria mahetwo license magiriire gukirora tondu tutingenda gugituika ati ni turamanya na ni ukunjuritie koria ati andu ni marauga ni ngoragwo hakuhi na mwananchi niä nderutire na må ndå wä tagwo Rigathi wa Gachagua nä warä MP witå gwekire å guo hä ndä ya nominations no ithurano akahå kä rwo angandå no Rigathi rä rä a oire gä tä kä a MP wa Mathira nä arutire wä ra må no må no atä gwä kinya mwaka wa kana ona andå nä metigä rire kå må binga nä å kå ririkana Rigathi wa Gachagua nä arä a amwe matabingirwo Rigathi wa Gachagua ndonire nginya kiama kiria kiari popular UDA gutire mundu ayumiririe kumuvinga koguo yaheirwo direct nominations ngiona atiriri ehihi ungirutira andu aku wira wega ri mahota gukarora wira gukira siasa riu gwakona ni manjiraga kamini njigoragwo na andu hindi ciothe ni manjiraga kamiri ona ndukarute posters ona nä thia maho-inä ngero kamiri rä u rä må hunjia akarugama akauga kamiri ndukarie ngeithania tu wä ra waku nä tuwonete å coke å ikare thä ndågatutere mathakura nä tå geka atä a nä tå gakå he nderogwä nä må ndå gå two Mrs. Kariuki atä rä rä your story is very inspiring and I hope young people are listening have learned that things do not happen instantaneously. Yani maundu to happen ma happen nago uguo. Ti mundu wikoraga uguo agekora handu ni hari kuria ni kugeragerio ku maundu-ini maritu. Mundu aba kugereria maundu maritu Ngai agigaca ona mugiko ne uga thahabu njegegeragirio ki igeragirio mwaki-ini koguo nake mundu munini ri no mwaka emenyerere ndakanywe njohi ndakanywe thigara nigetha mundu wi hakuhi ungiona ni mwanake wina mitugo miega ri amunyitire tariu nie andu ni manjui by the way ni manjui ndinginyitiriro ri ringi no nduike mutongoria by the way nie kura kuria konyo ndina ngiri irathi 8 kura ngiri 8 namba 2 ari na ngiri 1 wow nari ndigukiuga kiri nominated MCA
no andu ringi ungi onania mitugo miega mundu uri hakuhĩ aya nderuko githini ndagitari Kibisho anjira ni mwaina ni mwana ni murata wa ndagitari Paul Kibisho na ya mwisho ni ya mundu gwitwo riri Charles wa Sabasaba aranjira atiriri hi ni twakena muno ni Jambeo na aranjira atiriri at least ni twamuona ni arashira wega fiu na ni so inspiring no omiriria anakia ni nyara mundu naga atiriri atwe wambire kwandikwo kudathia thibitari ene thibitari makiona na aria marutaga thibitari makiona wina uigirereki miaka kenda ni ndarutite support staff hende yo nie ngihura failo cia andu to ni ukitwaragwo rumu stoka hure failo ri ndaiguragia gongona ringi matiro ni munene thibitari hagire C+ na wenda B na nie ni guthambia ndirathambia kuhura failo no tondu muciari wake ni ari na kabesha ri akimunyita na ihenya akirikia form 4 akimutwara college ndaigira college ri ngirigwa atiriri riu ningi ndaigira nursing ri ngiona we job group ya thi no aria maumire na form 4 ri me job group ya iguru to muciari wao ni ahotire kumahanyo imagine ndiakwire ngoro ona university no ni ndithomithitie Masinde Muliro ngeka degree etagwo Bachelor of Science in Nursing ndina ciana o icio ithatu diploma ndekire ndina ciana o icio ithatu riu ndina twana tuna no menye kuria kwa nursing nduthiaga online part time ona gutire online ni miaka mvululizo tiga riu ni degree ugwikora ni kuri kindu gitagwo order distance learning ri no diploma ndaigirire we na mutumia na family na miaka ina ndurathukuma no mwaka ustrago ndukujitikiria muthenya umwe njuke handu hatwari uhoro wote tutwari uhoro wa rugano rwaku ndugutikirai mathaa makwa ni guthira mathira ningire twaragie muno tondu kindu kiria turaga thi no ri ni turenda kuhanyukia maundu muno tondu na twina rugano ruhanaine rani miaka kenda ndekaga maundu ta mau ureka na ngera ngai na rimwe mwana kiro raturira atige gukua ngoro gaturikiria hau ndu wa mathaa muru bitwa kameri na ndire gwita muthenya ungi no legita no kana no ngeithia andu eri tondu kuri andu ndiraigua jeshi yothe ya nduthi yothe akina Benjamiano ona muthuri munataita Gokariro Simon Gathendu Njukwa Ihiga Nancy Gakuru Miano Roho Safi Kenyuga Timona CHP aito othe manager Jehia wa Gacuku Kiama PK na Mose wa Gatina PCA Mwai wa Ligala Chris Gathua ona engineer witu ugitwitaga wa Matiga engineer witagwo Monjoria kuria Nyeri no arandura na family itu yothe na andu aitu othe family yothe ya Kamiri ndamagithia kijumla ni ndu wa matha na andu othe akonyu ni njokagia ngatho ni ndu wa kuhewira tuguthie na mbere maira maria tutigitie ni tureka digitalization ya ICD laptop ithu alimu gwakwa marithomithagia ni procurement irekwo ni mekureherwo computers na nie mufango by the way gas ici nenie last year nindekite budget gwiciria ni kundu gwitagwo Taifa Gas ya gas ando itu tukamahe andu ngiri cigano na gas na maundu mangi turagithie twikamba holo cito ya kieni ni turathondeka contractor site na ya kia mabara ne guka na icio ingi ciothe kare ndundu ni ndorete na ndimaine ni ndorete na maundu mangi turagithie na mbere gwika ni ngumutungatira to ni mwaheire wira na ni ngoria ringi ona ko thabari ni bangagwo na ndikinyanire mwaka ungi tungigoka aikaria konyo no he rita ringi no rita riri ngarugama na kiama kia DCP asante thank you muno mundu gwitwo Kamiri wa St Mary Kamiri wa St Mary niwe MCA wa kukurisa konyo nitukwiritwo ikoragwo kuria mathira na mathira ikuria kundu gitagwo Nyeri keturikiria hotondora mundu so Mike Jenga na timu yake muri tayari getha makurehe tabarira yake muri tonjora gwa githitithia wega na Ngai wa muoya aguteithie uri megukumia